ne mahotire ku manage kohoria mwaki no mwaki ucio ni urehire damage chaos in parliament as Ruto has his way tikuratika wetangula niguo kuri ati mwena uria wina abunge aria aingi ni kiama kia UDA niguo kiama kia UDA ni giguthura kamiti iria turaigaga nikyo gutongoria maundu ma thirikari bunge-ini niguo na tukirora ri kira cungiririe itua riri ni kurora ati andu aya makirugama gutiri mundu arugamaga Azimio arugamaga either ODM kana Jubilee kana Wiper no andu a UDA na rungirora kiama kia UDA kina andu aingi muno ukirikithania na ODM ndireritwo guo niguo kuri uguo niguo kuri kiama kiria kinene na kire na andu aingi thiini wa bunge ya bururi ni kiama kia UDA ucio ni uhoro guthira so no horo ri muthiru heno ndungi Raila Odinga ni ararira hindi ya kurugurio gwa ibuku riretwo memoirs hena memoirs ira nigukwira uri retagwo thutha-ini mutheri Kumuramura no araigire atiriri na horo cio mundu cio etagwo Ong'eni Oduor ura ruguragia ibuku rigie horo wa democracy ari hindi ya Mwakenya no rikana ndura matesagwo hindi ya second liberation hindi ya Mwakenya araigire atiriri githurano gia rita riri kia mwaka wa 2022 ri gitin Raila ndanayo ni Kenya kwanza arairwo ni thirikari ya America na thirikari ya Britain tati page 10 hanini ya gatheti iriko Standard nugore rauga nugore hadiketo that Raila accuses foreign powers of meddling in Africa democracies nona atigethurano giki kirairwo ni America na Europe na watika triri a former president of USA who many Kenyans admired greatly was in Smartatic board nanyita kama ate a former president of USA who many Kenyans admired greatly tutigeria jao niye twena muthuri wetagwo Gabriel Ndungu wa Thumbe wa kuma kuria Ndaragwa Ndaragwa county tukiaria uhoro wigie wathani niona ni umuthi gucoka thogori-ini na ndigukorwo ngendia migunda kana tuko tugomirwo ni kambuni cia ya wendia mugunda gwitwo Imara withare thaa igire na ndu tukorwo tukienderio migunda ni kambuni ya Imara Lands. Asante sana, thank you. Mundu ikorwo na kiureka nawo ni namba ya SMS 22488 yes na no wagura thaa njeru mabadilisha you're watching mpya kale hau ido njeru ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na thini kaida guthomera mohoro maitu na njira nguhi maitha riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Ngwataniro ya Kenya Kwanza niyo kindiritwo ta mwena wa aria aingi bunge-ini ya bururi uria ugutongorio ni mubunge kana ri gutongorio ni mubunge wa Kikuyu Kimanisho ngwa giteithiririo ni mubunge wa Kilifi ya Rugongo Owen Baya. Itwirira ke speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula yugite ati mwahu wa ngwataniro ya Kenya Kwanza wina abunge 179 naguo wa Azimio wina abunge 157 wairwa Nyambura no ri no horo cio makiria. Thini wa rekodi ingi ya uhotani wa ngwataniro ya Kenya Kwanza itua ria speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula rikindirite mwahuyu ta mwena wa aria ingi akinyitirira ati uri na abunge 179 naguo wa Azimio wina abunge 157 ukindiritwo ta mwena wa aria nini. The Kenya Kwanza coalition is the majority party. The Azimio Umoja One Kenya coalition party is the minority party in this house.
Itua rĩrĩ rĩeheretie nganja cia ũtongoria wa mbunge ĩno, na rĩu mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa, na egũteithĩrĩrio nĩ mũrunawe wa Kilifi ya rũgongo Owen Baya. Mũmbunge wa Mugirango ya Kianda Silvanus Osoro nĩwe mũhiũria wa mũcarica wa mwena wa arĩa aingĩ, na egũteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Gũthukio na Umi Wako. Ona gũtuĩka ndũiganĩire na itua rĩrĩ, mwena wa Azimio ndũrĩ na wĩki tondũ itua rĩa spika rĩtitetagio na ũkũiganĩra na ngoga ya mwena wa arĩa nini mbunge-inĩ ya bũrũri. Ũgũtongorio nĩ mũmbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi, ũrĩa ũgũteithĩrĩrio nĩ Robert Mbui wa Kathiani. Mũhiũria wa mũcarica wa mwena ũyũ nĩ Junet Mohamed, ũrĩa ũgũteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Kwamũrwa wa Njiro wa Chege. Arĩa aingĩ marĩikaraga mwena wa ũrĩo wa guoko gwa spika, naguo mwena wa arĩa nini ũgaikara mwena wa ũmotho, na iturwa cia mbere nĩ cia ũtongoria wa o mwahũ. I will be again asking you to direct the clerk to facilitate my coalition with the certified copies of your ruling, if possible, by close of business today. I want to encourage the House that a decision has been made. Let the chips lie where they fell. Pick up your offices. Carry out a robust and vibrant oversight of the government, and make sure that public resources from taxpayers are put to good use. Ndũgamano ĩno yeheretio, atongoria a mĩahũ yerĩ mekũhanyũka gũthugunda kamĩtĩ cia bata makĩria iria cikoragwo cirĩ mũnyiginyigi wa ũtungata wa mbunge, iria nĩ cia mĩhang'o ya mbunge, ũthũrimi wa ũtungata mũingĩ, ya bajeti na ya kĩgĩna kĩa NGCDF. Itua rĩrĩ nĩ rĩa bata tondũ mwena wa arĩa aingĩ ũtongoragia kamĩtĩ iria nyingĩ mũno, naguo wa arĩa nini ũgatigĩrwo kamĩtĩ ya ũigithia na ya ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Arĩa mataiganĩire na itua rĩrĩ nĩ mathararĩtie gĩikaro kĩrĩa kĩrabangĩirwo gũthiĩ na mbere na ndereti ya ndũmĩrĩri ya president, na ambunge magacokereria mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Igoti inene bũrũri-inĩ nĩ rĩkindĩrĩte itua rĩa mũcirithania Elizabeth Juma, ũrĩa watuĩrĩire mũmbunge wa Sirisia John Waluhe kĩoho kĩa mĩaka 67 na Grace Wahungu kĩoho kĩa mĩaka 69 kana faini ya ciringi bilioni 1 o ũmwe wao ya gũthitangĩrwo ungumania rũhonge rwa irio nyũmũ rwa NCPB. Oho igoti nĩ rĩathanĩte ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Amos Kĩmunya ahingũrĩrwo werũ thitango cia gũcenjia mũgũnda wa thirikari kũũtua wa kambuni kĩũmbe. Harun Njoroge wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matanya ma mũmbunge wa Sirisia John Waluke na Grace Wahungu wa gũcokia cira riko igoti-inĩ inene gũtetia itua rĩa mũcirithania wa igoti rĩa maũndũ ma ungumania Elizabeth Juma, ũrĩa wamatuĩrĩire kĩoho kĩa mĩaka 67 na 69 kana o ũmwe faini ya ciringi bilioni 1 nĩ rĩgũthĩte ihiga. Ũũ nĩ thutha wa mũcirithania wa igoti inene Esther Maina gũkindĩra itua rĩa mũcirithania Juma, akiuga itua rĩu rĩarĩ rĩagĩrĩru, kĩoho kĩu ti gĩkĩrũku watho na kwarĩ na ũira mũiganu, na rĩu Waluke na Wahungu matanyitwo gũtungata cioho ciao kana kũrĩha faini, no marĩ na thikũ 14 gũcokia cira riko igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko. Erĩ acio hamwe na kambuni ya Erad Supplies mathitangĩirwo cira wa ciringi milioni 313 wa kũhenania marĩhwo ciringi milioni 297 atĩ nĩ mendeirie rũhonge rwa irio nyũmũ rwa NCPB mbembe cia tani 40,000. Igoti oho nĩ rĩathanĩte cira wa mũgũnda wa ĩka 25 wa Midlands ya Jabine Kinangofu, kũrĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Nyandarua Amos Kĩmunya marĩ hamwe na Lilian Njenga na Njung'e Wainaina mehereirio thitango mĩaka 2 mĩhetũku nĩ mũcirithania Felix Kombo,
ucokerwo ringi. Mucirithania Esther Maina agiatha atatu acio magekinyia mbere ya mucirithania Lawrence Mugambi Jumaine ukite niguo mibango ya cira ucio yarirwo, kuria makahingũrĩrwo thitango 6 no ti 7 ta hau kabere. Kimunya athitangĩirwo gũcenjia mũgũnda ũcio wa Njabine kuma moko-inĩ ma thirikari ministry-inĩ ya ũrĩmi kũrĩa wekagĩrwo ũthuthuria wa mbegũ na kũneana moko-inĩ ma kambuni kĩũmbe. Mũcirithania Kombo agĩteanĩria cira ũcio augire ministry yo ndionanirie taito ya kuga mũgũnda ũcio nĩ wao, no mwena wa thitango wacokia cira riko waugire ministry yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩgĩra taito na nĩgĩte nayo. Tũrĩ o magoti-inĩ, igoti inene nĩrĩreganĩte na ihoya rĩa kũrekereria ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ na ndawa Kemri David Koech na bodi. Igoti rĩkiuga ihoya rĩu rĩtirĩ na gĩtũmi kĩiganu. Koech wa mĩaka 70 athirwo arihe faini ya ciringi mirioni 19.6 kana atungate kĩoho kĩa mĩaka 6 njera kumana na kwĩgwatĩra mbeca cia mũingĩ cia rũhonge rwa Kemri mũgarũ wa watho. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nega mũno Harun Njoroge wa Maina. Kajama Governor yugĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo nĩ gũtwarithia motungata ma thirikari cia matũũra kumana na wagi wa kĩgĩna. Mũikarĩri wa kanjũ ĩno Anne Waigũrũ augĩte atĩ gũkinyeria rĩu thirikari ĩrĩ na thirĩ wa kaunti wa ciringi bilioni 51.7. Masiwadia wa mũrĩithi mwarĩki wa mohoro nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Musemania-inĩ wa kanjũ ya magavana ũrĩa ũtabanĩtio wabici-inĩ ciao kaunti-inĩ ya Nairobi, mũikarĩri gĩtĩ Anne Waigũrũ augĩte thirikari cirĩ na ibinda rĩritũ rĩa gũtwarithia na mbere motungata kũrĩ mũingĩ amu gũtirĩ mbeca cia kũrĩha aruti ma wĩra arĩa manyagagia indo cia mabũthĩro na motungata mangĩ. The council is concerned that despite being in the midst of transition, the current financial situation across the 47 county governments is devastating. It is unfortunate that the third generation of county governments have started on a bleak note due to lack of resources. Kanjũ ĩno yugĩte wagi wa kĩgĩna ũcũngĩrĩirie kaunti imwe kũremwo nĩ kũng'ethanĩra na mĩtaratara ya kũbũrana na ng'aragu, kuona gũkinyĩria rĩu thirĩ wa ibinda rĩrĩ nĩ wa ciringi bilioni 51.7. We wish to inform members of the public that the Constitution and the Public Finance Management Act 2012 requires that the National Treasury to disburse to counties on the 15th day of every month without undue delay. Ibinda-inĩ rĩu magavana aya nĩ monanĩtie kĩeba kĩao gĩa gũkorwo atĩ thirikari ĩtirĩ ministry ya thirikari cia matũũra, makiuga nĩ ũndũ waya kuongerera ruo rwa wagi wa kĩgĩna ona makĩria kuona motungata mamwe ta maũgima wa mwĩrĩ makoragwo mathĩrĩirwo kũrĩ thirikari ici. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. So far, the continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations. Ũboro-inĩ wĩgiĩ gũtamba kwa mũrimũ wa Ebola ũrĩa ũtuthũkĩte bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda, Gavana Mũthomi Njũkĩ ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ orĩtie thirikari erekererie kĩgĩna kũrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gĩa kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũbũrana na mũrimũ ũyũ kũngĩtuĩka no ũkinye mũbaka-inĩ. We already have a task force that has been formed where the Council of Governors, we have seconded one staff there so that we can be able to discuss how we can deal with the situation if it spikes, because so far we do not have even a single victim in Kenya, but it's good to be prepared. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa kanjũ ya gavana yarĩrĩirie mamo nĩ kũria thirikari ĩkorwo ĩkĩrora kĩgĩna kĩrĩa kĩnengagĩrwo thirikari cia county nĩguo mabote gũtwarithia mĩtaratara yao ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Inooro TV de county-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nega mũno Masiwadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na riboti yaku ndĩrenda twambe tũikĩrie tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia ciĩgiĩ atĩ kũrarĩ na mũcemanio gatagatĩ ka mũnini wa president na ikundi itiganĩte na andũ matiganĩte kuma mabũrũri ma nanja kwarĩrĩria ũrĩa ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria andũ icio tũgũkũmenyithia twacokereria reke twambe tũikĩrie. The young man wants to
doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Kae wita menaku memwe no uyu ngini ageni marahiirio angikorwo niguo mareka ri niki methere ya muico itari na kindu matwarite oi teru ciakwa ni ciuma na karani no ucio ni ekumenya Mahira haya niki kiuru na thauti ya Mahira. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala Direct cia utongoria. President era as a president but not as a politician. Amwe no we mambiriirie campaign o twathurwo uguo. Uteti. Atongoria atumia mekuo. Koguo tugithira haha mbere. Tuthie na ariu na ari. Watho wa bururi. Kuria gutari kioneki kionago. Andu ni gutua matu wake mekwa. Food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook. Reke andu aria muthurite marute wiro ria mabatie kuruta. Micie itu. Mundu wothe anakunyu. Ona ni ngunyaga wakwa. Kafaurwo ni Inooro Ruciini. No make sure mwana waku no amukiria bara. Ugima wa mwiri. This day and age we mutumia uraheirwo mwana muci. Unduire witu. Unduire no ndu ria toire. Unduire ndauga nducenjagia. Ni ithue kimuri kia ruriri. Nyitanira na Michael Jenga na Derito Waihura. O muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano thiini wa tafarira ya kimuri. Kwambiriria thaa 3 nginya thaa 5 cia rucini. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue na urathi na mbere na kwira mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ria thinacara munini wa president Rigathi Gachagua ni atafanĩtie mucemanio na maabitha matiganĩte a ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri wa kwarĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri. Hĩndĩ ya mucemanio ũyũ nĩ meranĩire gwĩka mucemanio na mbunge ya bũrũri na magavana a kaunti ĩrĩa igũmĩirwo nĩ ng'aragu mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Mucemanio ũyũ ũkĩte rĩrĩ Akenya matanyihire milioni 3,500,000 a kaunti 23 mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩrĩkanĩrio njũru mũno kũgũmĩra bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Kate Muthoni. Rere ng'aragu ithiĩte na mbere kũgũmĩra mũingĩ thĩinĩ wa kaunti 23. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩĩrutanĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ kũrĩa kiumia kĩhĩtũku President William Ruto aheanire marori 50 ma irio cia andũ na mahiũ, na rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ atafanĩtie mũcemanio na abithaa matiganĩte a ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo kwarĩrĩria thĩna ũyũ. I want to take this opportunity to welcome you to our office here. And we are delighted to host you, and we want from the very onset to say that we are very happy that you have settled down very quickly and started very robust engagement with our government and the people of Kenya. Kumana na mororo ma ng'aragu ĩno, mahiũ marĩa makuĩte kaunti-inĩ ya Wajir nĩ mathiĩte na mbere kuongerereka, kuona kaunti yo ndĩamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa imera 5, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aikari makĩhoya thirikari magũrĩre mahiũ marĩa matigarĩte. Shida ile tuko tunakaa, hata wewe ukoona macho yako utalia. Na vile jua inawaka hapa. Sisi ni watu kutegemea mali, mfuko imeisha. Sasa tutaenda wapi? Wakati alianza ukame iko gombe 10. Sasa iko 4 tu. Wanyama wote wamekufa, kuanzia ngombe, kwanza tumebaki na kidogo sana, na ngamia hivyo wote wameketi. Watu ndio wanasimamisha na nguvu tu. Na kuo kaunti-inĩ ya Makueni aikari matigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũcaria maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ o hamwe na ma mĩmera yao, amu njũĩ na ndemu nĩ ihũĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbura kwa ihinda rĩa imera 4 rĩu. Ukienda kwa hiyo maji unakuta watu wengi sana tu, unafanya kufuta laini tu ndio upate hiyo maji, hata saa zingine inaisha
unarudi pia nyumbani hauna maji. Chakula hakuna, kununua saa hii ni kali sana. Kwa kilo tunanunua ni shilingi 70 kilo moja cha mahindi. Maharagwe ni 120 kilo moja. Lastly, wakati watu walipata mavuno huku ni kama last year December. Nayo ilikuwa ni kidogo. Kuna 2 years hivi hakujanyesha vizuri. Ile sasa watu walifuna wanaweza sema wamepata chakula ni kama 2 years back from now. Thirikari ya kaunti ya Garissa yambĩrĩirie mũngũrũrio wa kũhungura matũra matiganĩte ĩgĩethana na ciana iria ciagĩrĩire gũkorwo thukuru ĩndĩ itikoretwo igĩthiĩ amu kũringana na riboti cia ministry ya gĩthomo ciana itanyihĩire 160 nĩcio itakoretwo igĩthiĩ thukuru nĩ ũndũ wa ng'aragu. It is high time the stakeholders to see how to retain these children in classes. I think the school feeding program, whoever was concerned, probably will also push from the county government, but all the other stakeholders, it's high time we factor the school feeding program. We are going to mobilize through chiefs and ensure that all children who are out of school are listed. The names are brought to the committees which we are going to agree will form, and then we'll track the parents. Wale wazazi ambao wameshindwa kupeleka watoto wao shule, and then we're going to arrest them and take them to court. Thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrerĩkana ũhutĩtie Akenya matanyihĩire 3.5 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mohoro mangĩ na cianda thaa 3 cia rũcinĩ. Kate Kamukago geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Ithaka wa matunda kũrĩa Mirema geithĩka mũno, Jeni wa Mbui geithĩka wa Rũriĩ comedian na Jeni wa Mbui kũrĩa Ngong'u, Wanjiko wa Jimmy geithĩka na Edith Muthua ũranjĩra nirakena nĩ wĩra witũ. Susan Kuria geithĩka mũno, kana Su wa Kuria geithĩka ũranjĩra wĩ handũ hetagwo Corner House. Haya Shiro wa Epos Theka geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo Mũcoki Stanley ũranjĩra Makadara Jogorod Marish geithĩka mũno, Shiro Pinka geithĩka mũno. Shiro Pinka wĩkũ gwĩtagwo Mairo-inĩ Chinga Ward Uthaya well represent kũrĩ kwa mũndũ gwĩtwo Kĩrũga wa Thuku geithĩka mũno Shiro Pinka wĩ Mairo-inĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Uthaya Chinga Uthaya. Elijah Kimani wa Kadara geithĩka, mũndũ gwĩtwo Jane Wainaina geithĩka mũno, nĩ wa Kamano Jane, na mũndũ gwĩtwo Kamawe Mpesa ona ndako na Felisa Wainaina geithĩka mũno, ndona njĩra wĩkũ gĩcaga kĩa mami geithĩka mũno, ũranjĩra wĩkũ ndwĩtagwo Matundura kina Gofu Nyandarua County tuko pamoja, na Samuel Maina Mataiga wĩkũ Outer Ring Road uraiga well represented. Igĩthiĩ harĩa hangĩ nĩ gũkora mũndũ gwĩtwo Jeanette Gatehia ranjĩra mũthĩriguo maraimagaria mũriũ wa one of their senior cowgirls ogwetwo Mugai. Reke ndore wega ndikagwete maundu matari makwa. Mundu gwetwo message yaku ndiramiona nĩ ngũmionete hau kabere. Mundu gwetwo Jeanette hatikire thina no ndamiona ni muthirigwo muraimagaria son ogwetwo Eric Murimi Mugai kuria kundu gwetwo kana mukumutwara kuria Langata Cemetery ni murio wa mundu gwetwo senior Jerry Mugai uria one of the cowgirls. Haya mundu gwetwo Murimu Weston geithĩka mũno, mundu gwetwo Gideon Njara Gioshe, Timothy Murage geithĩka mũno wĩkũria ikundu gwetagwo Nyahururu geithĩka mũno, na rĩu cia nĩ gũkiurĩte wega ũndũ tũngĩkĩhanda mundu gwetwo Timothy Murage. Alex Rehoboth geithĩka mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ kuona ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rũrũ, na mũndũ gwetwo Jack Maina wĩjujo na ndona ndũmĩrĩri yaku. Reke nginya hau nĩgetha nake Kamau ahutie maigana ona thutha ũcio tũgĩcoka tũgĩthiĩ magathĩti-inĩ Kamau. No ndorire kawaru tondu ino wengire ndiriroka either ndeci nĩ gũchanjwo tana chanjwo nikio tararehwo haha tondu kiri ragiuka nĩ kwa gũchanjwo laziness haki mwari wa gathiru arauga tumukumie Yesu Kristo, tumukumie ndi ciothe nĩ atugeithia rũcinĩ na nĩ twageithĩka haki mwari wa gathirwa ũtindie thayũ ametuma kawaru. Dan Mokurino wa Kiandutu kũrĩa Thika arauga quote of the day, many books can inform but only the Bible can transform. Buku nyingĩ no ikumenyithie, no ibuku rĩrĩa rĩcenjagia maũndũ nĩ ibuku itheru na nĩrĩo kĩrĩkanĩro, ngoiga kaba mwena wa Ngai.
He mudora tugeithia na kajera. Good morning governor, ne your friend Reverend Teacher Patrick wa PAG Kirigiti kuria Kiambu na yakoda kuhana pole gwe family yothe ya Reverend David Kariuki kumana na gikuo giake nwe founder wa makanitha ma PAG Kiambu yothe. Pole sana kuri mutungatiri ucio na family yake. Ken wa muthithi ndari na uruni akugeithia rucini ndagaithika. Jimmy Keruhi arauga good morning sir, twi hamwe muno makeria kuria WhatsApp. Dr. Paul Kefisho ni atugeithia na Kefisho tugukohoera Ngai wone wira uyu uretha. Dr. Paul Kefisho ni mwandu aria shortlisted gituro-ini gia PS this time naona ukipata baba. Wambui wa Githuraini akugeithia ndagaithika muno Wambui wa Githuraini na fresh ya Wambui uyo wito ona kenera atugeithia rucini uyo wa protocol fresh wa Wambui yule machogololi yule mtoto wa Kasarani ni atugeithia Wambui fresh ya very good. Fafa ni murata wakwa na Wambui ohegerire maundu ma protocol nake ene Wambui maundu ma protocol ni athomeire kiria Kenya School of Government. Wambui no akurorere ageni na no akurorere nginya andu ria mokaga guku na atigirire yothe me sawa na no ahote kuhando aya kamaiga hari aya kamaiga hau metereire munene ndungeciria ni kuri wira ucio kwi mawitaga guest relations kwi meta hospitality ori urenda kuwita goda gukunia atiriri nyamu ino ni charge wega na igana so ni turakuhoya o withdraw statement ukurekereirie hau mbere o withdraw na ucoke ukigera na hau uguo ri andu acio mone kanyamu haya na tondu ndeuga ni ari kugira ni ya I withdraw I apologize. Ratigia kanyamu. Forget. Tajira niki murageria gwika na githe ndahoya muhera riu fara no ni nene mwagera mwena uyu niki imutingiagirira na kuria. Okay, niki giki mundu ucio eduka nene muno na nyuki na ni guteithia kumenya baba wanyu no chagirirwo ni gwika atia na mahira riu mundu angiuka gwika atia riu tiki motiga guku. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Tayo goro inezayo. Ichi siyo ni title deed. Sia Joska. Sia Matu. Na sia Juja. Na mamadha gora mothe goko gwa Top Care. Ni gutinangia. Top Care turakurehera mugunda wa Joska ndarika 10 kuma Kangundo Road turakwereria 595,000 only na kuo Juja turedia 695 Matu twejete bohol turakwereria 245,000 ukabukna 50,000 na wagura broti goko ukaheo mete ya matuda tusherere ofisine citoro iro na rwai kana tuhorera thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Ukihura biashara to nginya uhuthire mbeca farifari. Mifango ya trade finance ta LPO financing, letters of credit, guarantees na bid bonds no ikuhotithie gutheremia biashara yaku. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Uri
umwe waria marenda kugura broti mwaka uyu. Username Investment mena project njega muno thiini wa Nakuru City wena ciringi 629 uregira broti njagirithie makiria thiini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oye kinyo muthi SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Good. Kamau, ngoja no tugire gatheti nene no twajire na Nation nitugo. Neo tokwajia nayo thengio. Gatheti ya Nation iratwira atiriri. Muthenya ire ndwari muthenya mwega. Kuri ndore mekorete na tucira twa kana tumacira twigi horo wa ungumania. Tondu mamwe mamacira maya ni marahanite ta mamba mundu araciragire nja na ni riko acoketie na ngicira oka hana ta wambite guteanirio. Riu ngociria magoti anga matire na itheru. One Todo mundu gwitwo Waluheri John Walukeri ni mubunge wa kurutagwo Sirisia na arakorirwo acokio na tigiti wa kiama kia Jubilee. Riu irarekorire thiotaine Walukete ni ari wa kiama kia UDA kana ari amwe na Kenya Kwanza akiuga ati kuingira kwa nori kana ongeria gwatukire kwina githingithia kia Mudavadi na mundu gwitwo Wetangula akiuga ndo ya guka ari we ni agirwo kiene thini wa kiama kiu agithama agithie Jubilee na arathurwo nayo na thurwo nayo ri hena cira rakoragwo githi na mbere riu araciragire nja ni aracoketie cira riko igoti riramurire aca o kaundu karia keritwo haria ati ni uguthie thiini kana uri he kiria faini ino ri ni twagetikiria riu ri muthuri uyu aya kurwo ni giti giki giake tondu ndangigitongoria andu njera no atongorie korwo ni mieri 6 no iri gukira mieri 6 giti kiu ni guthie githiaga tondu igoti riramwirire John Waruke ni undu wa tubeca warire twa bebe 18 years ago tiriu aria ni gatene ciari milioni 297 wahurwo faini ya ciringi milioni 727 jitibeca ni maita matatu makire arite kana uthie kodiaga prison Naivasha maximum Kingongo kamete na ege hokari muno ko kuri aro Mobatha Shimolatewa njigua ni kuri nyamukou kugutire itheru kuwe Shimolatewa ndamio na ihari ashanzu ihari ni ndamio na hali naona Shimolatewa iyo athiko miaka 67 thaici twe mwaka wa 2022 ogera 67 Waruke akoima njera 2089 tutigetie miaka 10 tugira century iyo ege ni century kana millennium millennium ni miaka ngiri century hakire no tigani uliko na kwirwo he comedian niugaga si mtu nyonge basi hapana hata kile shira wago ito age ko ndio atiriri ndega atiriri hadi tigani uliko na riri na kuohwa maisha he no tiganu utakioneria gakua ena miaka igana thaici ndamurora no anga kindu ta 50 ogoi 50 kindu kana 60 tumwe miaka 60 yeke tukimurorai kwaguo ni akoimena miaka 127 akiumaga korwa hau na miaka 127 hau na tondu Ngai niwe uhithio tutio ire nikio ekuho no one mbeca ici hihi but niguo ukirwa atiriri it's a ruling that could see them spend the rest of their lives in jail no mature kuginya that could kogo ti undu ire ucio ngimarohirwo na kareto Grace Wakungu ni wa family wikaine ni sister ya metagwa Jude Wakungu the sister the family ya ule wale vice president at some point ogo eto Mudiawori ni family icio okay dio nani reke tutige kurehe Mudiawori haha aniko ari mwega uyu nake areriwa atiriri uyu Jude uyu Grace Wakungu arerirwo urihe faini ya ciringi milioni 777 707 kana uthie njera miaka 69 kama milioni 700 ari no ahotherwo no cioneke andu mangikenyitana mauge acha atongoria matikuo ho na ndionire bado no maito mukuru kidogo no riu nake akiya niki haya twina onge witu riu Njoroge ugwitwo Imoske Munya Imoske Munya ri no rari mutongoria wa ri enge kuria bunge-ini
Kimunya gwatuika ate na mugunda wa muingi niguo ekire o kaundu kuratuika ati mugunda ucio tondaro rugano rwa kone Haroni Maina ri ndaro umenya wega ri mugunda ucio ri agarurire mundu mugunda wari wa kambuni ati itagwo Midlands we haria Jafine ati ukiheo mundu itagwo Wainaina niguo ndona rugano rwandikitwo na ni rugano ndakiona Jungae kindu ta kiu haya uria winagirwo ni Kambera na Sam Kenothi haya akinengera Jungae mugunda wa muingi akimugarurithia ngucia ni eka 25 niguo ndona rugano ru ni ndathikiria rugano rwekwo ni Haroni Maina ona ndete ucio ndirahena ti ciakwa ni cia rugano rwekwo niguo ni ndeto tia kiria riu Kimunya nake araerwo atiriri ciro ni wathirite urari cira mukuo tuthi page 4 urari uhoro muthiru twarie ma no riu tondu ndikane tondu matikire wathani-ini ri Kimunya kabairo karagucio arero riu we Kimunya milioni 60 ci haha kaigwathire atia riu no igwa riu Kimunya ni acoki ni bawo-ini no horo ndo rari muthiru na hata kunyitana kidogo na kuratuika ati kambuni yo anengerire githaka kiu riretwo MS Midlands Limited is a company that was allegedly associated with him. The land was part of a 75-acre parcel belonging to the Ministry of Agriculture and reserved for the potato seed multiplication project. Ona kwari mugunda ucio ndwari wari wa thirikari akiugarurira mundu kiumbe nigetha ake kiganda giake ona mundu ucio kiumbe ni mwandike aretwo Wainaina Wainaina mena mundu gwitwo Miss Jenga ona ni athitange ni undu wa kuya githaka kia muingi kuretwo Midland it's a potato processing factory in Nyandarua. Ruhare haranyitana makiria ni ati mundu gwitwo wa Lukeri ena miaka 67 ona tira tukumuhete ri ni muiteku 67 no ho 67 kogwa kauma ena 4 13 kauma ena miaka 34 neke nugo aya kugerera ndo tondu ni cira gituitwo na nguciria kaingire na kuria na andu angi ru urataragirwo kuringana na kindu na faini ritareke tuone atiriri mundu gwitwo Grace Sarapai wa Hungure Grace wa page ke o hau page 4 tisoke page 4 tabatu na miaka yo riratarwo no kamenya uguikara igana ukehererio kinae haya count fine in default warega kuriha yani rehia faini warega kuriha koho kahinda kaigana ona rehia ria mbere ni ria fine ya ciringi 1,100 na wale mo ni kuriha 1,100 uikare mwaka mugima rehia ria keri ni 1,100 waremwo waga jera mwaka rehia ria gatatu ri ni ria 500,000 faini waremwo uthie miaka 3 thini rehia riu ringi no ria gatatu ri na fine ya 594 ciaga miaka 7 thini rehia ria kana 500,000 waga uthie 3 thini rehia riu ringi ni irito tondu ri na fine ya ciringi milioni 26 ciaga miaka 7 thini ona hadi na nyita Kamau rehia ri na fine ya milioni 500 mana 94 na kioho ni miaka 7 594 million gucia ni rikuite burita thai na othe ni makihana ine kuratuika ati ni tubebe shady maize dealings bebe nicio cio handu haya mutu marehire ki riera ni kuria kwa NCPB 18 years ago fraud Tareke tuone atiriri hi for example na kwiciria ri weheri miaka eno enge yothe utigie mugwanja no ya 594 urihe fine cingi ciothe no he kage karoka ka milioni 100 taruha hawa Lukeri hena igire ingirema ino ya milioni 100 kana miaka 7 neno ya milioni 594 kana miaka 7 urauga no ire meneke ndari atiriri nyingi mbeca nyingi angekona cio kana andu wao ukira ndo mangigirira ici ni tani tuthikia bu tondu kia bu uhingure WhatsApp acha ona ika kwe mundu na bia icio tireke gukwamure my brother ni na gukwamure ni kuria thia kurora kanyamu ri
hakire ndonia mundu aguthiti karatathi kandikitwo balance tegire athiaga ndwarirwo nenda ni ndonire ke balance yake ndathitũkire balance yari 3 billion 3 point something billion ndukureo nenda ni arurumire billion ithatu na ni ndaro ka balance gakwa ngiuga haia na tuma raini-inĩ ĩmwe na no bengi ĩmwe na mũikaraga Kenya ĩmwe na mũndũ nĩ okĩraga gathi gũthũkũma na ũngĩ gathi gũthũkũma thĩna nĩ ati ndiamenyire no toko nĩ ndakĩmuonia kĩgũthio ngĩamũria kana wagũthia karatathi ka balance ndangĩkoya ithĩ ndwanjirie atĩ ndikũkoya nĩ matharate cia mbuko wanyu rĩ kwĩna andũ atano mararekirio mararĩ na cira hamwe na governor wa kerĩ Ferdinand Waititu cira ũrĩa Waititu athitangĩirwo wa ungumania wa makĩria ma ciringi milioni 500 andũ aya atano nĩo Zakaria Mbũgua, Joyce Ngena, Simon Kang'ethe, Anselm Wanjiko na Samuel Muigai marathitĩtwo hamwe na gavana Waititu nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩretwo procurement irregularities. Ũhoro wa thũgũrĩ ya indo cia thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩrathio ciringi milioni 588. Jaji Esther Maina arora cira wa andũ acio rĩ araugire nĩ unconstitutional. Cira nĩ unconstitutional. Matege kwa mari igoti-inĩ andũ acio kũringana na gatiba ya bũrũri mathitangĩirwo cira unconstitutional. Njoroge ndũngĩthi kũrũgamio mbaũ-inĩ cira wa ũtarĩ na mĩthingi gĩgatiba. They were members of the county government's procurement tender evaluation committee, but yesterday Justice Maina quashed their prosecution after finding that the same was unconstitutional. Ginya tender no procurement yari hoke watho. Tutikuo handũ o ũguo atĩ tondũ nĩ marekwo no nginya ũndũ ũcio ũkorwo thĩinĩ wa constitution. Rĩu nĩ mararekirio. Rĩu Waititu no atũtigĩtie kũrekia. Justice Maina also declared that the prosecution of the 5 amounted to an abuse of the legal process. Ate? Justice Maina also declared the prosecution of the 5 amounted to an abuse of the legal process. Jaji Esther Maina araugire atiriri guthitanga andũ aya atano ri ni kwagira kiene na kwagira gitio mutaratara wa watho wa gwetha kihoto. Akirikia gutua itua riu munene wa thitango cia muingĩ gwitwo Nuruddin Haji ri arekire atia arathire igoti-inĩ rinene ria Court of Appeal gwika atia ku appeal that decision to have the case restored. Jaji araugire cira ũcio nĩ unconstitutional todo no waigua megũthitangwo hamwe na rĩrĩ na mutumia wa governor Waititu gwĩtwo Susan Wangari, former county chief officer for roads Luka Mwangi uyo nĩ ngũmũmenya Luka Mwangi nĩ ngũĩ engineer, 6 county employees, businessman Charles Ishege and his wife Beth Wangeshi atĩ nĩ maheanire tenda ya kũthondekwo gwa bara ciume gravel to bitumen gwĩkĩrwo rami kũrĩa Thĩka, Limuru, Gatũndũ North, Juja na Ruiru kũrĩ mwaka wa 2017-2018 financial year. Kũratuĩkire andũ acio matirĩ na mahĩtia na kũnyitwo kwao kana gũthitangwo kwao. Thitango icio cio nĩ kuna watho kana kwagarara gatiba ya bũrũri. No ndagĩkwĩra nake ũrĩa nĩ araregana na ũhoro ũcio mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ũrĩa twĩtaga Nuruddin Haji ũrĩa cokete igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko akiuga atĩrĩrĩ haha mũrĩrĩ cira ũcio ndũnatuo wega na tũgũtigĩra cira ũcio nĩwacokio no kwa ihinda rĩrĩ menja. Koguo angĩkorwo koguo na gavana Waititu ndarĩ na mahĩtia no ũrĩa macira maroka mathirĩte kwĩ marokĩrio kwĩ marathira no observe ũguo I can observe no ũguo kwĩ macira marakua kwĩ macira nĩ ta kaũndũ karĩa karĩrĩ ũmũthĩ nĩ rũciũ nĩwe nĩtaguo ndona ona niĩ ndona kaũndũ ka mũthemba ũcio. Tũthi page 7 twĩgue nĩ kĩama ũrĩa ciama unene wa ciama kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri kũringana na speaker Moses Wetang'ula na mũndũ no watare na watarwo gũkora nĩguo kĩama kĩrĩa gĩtongoretie thĩinĩ wa bunge ya bũrũri gũkorwo na ambunge aingĩ nĩ kĩama kĩa UDA kina ambunge ũmwe 145 145 koguo nĩkĩo kina majority kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩna ambunge 86 kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩa gatatũ kina ambunge 28
kia tiga Wiper na andu eri tu tondu kiama kia Wiper kina ambunge 26 kiama kia ANC kiria gitongoragio ni Musalia Mudavadi ondo mwana kiama kia UDM kiria kia mwena wa rugongo rwa bururi ndetio North Eastern ciena ambunge anana nayo Ford Kenya na KANU ina 6 DAP yake kia rufio na gitie kira urwo wanga no akiririkana DAPK kira gikuruhanagio na Eugene Wamalwa kina ambunge 5 na kiogia pa kia speaker Kingi na ule wali governor wa kuria Kilifi na nwe speaker wa Senate kina andu 3 kina kikira to kup ne kia Lonyangapuo na nikira geire na mubunge ndino kurari na githurano kinini ri mubunge wa umwe ne aroci ne gira kirari gia gucokerwo ndikanika Cheliba ni Pokot South haya kina andu 3 kiu na kema gitagwo upia na MCC ni Mandela chap na TSP haya sina eri tu ichi TSP tiga mwagike jore cio ngeno ndio no ne gogugu riu no ndo cio ri Kenya Kwanza neo majority riu mutongoria wa ringi thini wa mbunge ya bururi aranereirwo gukorwo ari Kimani wa Icung'wa niwe majority leader munini wake ri aretwa Owen Baya ucio ni mbunge kuria Kilifi niguo haya na niwe Icung'wa Kimani Icung'wa mashidana na mundu etagwo Owen haya ni dongo na mashidanaga nake kuria kwa Kikuyu Owen dongo Owen na riu nona mundu retwa Owen ni watuika munini wake haya riu re ndeyuria ri kuratwirwo atia nigetha atio itua ri aratwire atia tondu ndona taragire atiriri Kenya Kwanza ri abunge mathamite megutarwo mwena wa Kenya Kwanza tondu kwa abunge mathamire aria turonire akuria mwena wa aria mari independent community na aria mari akuma mwena uria wa North Eastern kiama kiumbekere kina andu ngine kiriko no ngita kwariririo horo wa riri horo wa riera tondu kamau twathaka ni tuguthira ni tukuhuta na tukuragwo ni ngaragu na ngaragu no raimana na maundu maria twikite matumite riera ricenjie riera rigacenjio ndu riera rikaremwo ni gutuhe gia kuria tondu tungithukia riera no rikana wangari wa mathai uria twirire uria gwika riera ri riera rititengeraga na ritihiuhaga tareke turingithanie na page 16 uhoro cio na page 16 page 16 ya gatheti no muone uria riera rikite mabururi maya mahanaga mbeca cia riera magibanga gucemania kuria Egypt guku gwitu Kenya kundu kuretwo Kimana ni kuria Kajiado ini naroko kana Kajiado na kuria hakuhi Tanzania kwendagio kuria gukuraga itunguru na kiria riua riria ri kundu kou o niguo rireka nyamu cia githaka ino ni giraffe ino ni njagi ni ndwiga ti njagi Ndire shua niwe no kaige jigwa ndu makemwita nginya ndwiga ino ni gukua yakua giraffe na yakua ni kuhuta na kunyota citire na mai itire na irio no ni afitha wa KWS reto Job Taraiya Job Taraiya arugamite kiimba-ini kia nyamu ino ya githaka itagwo ndwiga kana njagi uria mundu arimita riu nyamu iria irahuna ri ni nyoni ici ndia nyama manyoni maria moru maria mari ya nyama na nderi njigwa magwitwo nderi hungu maria moka kuria nyama riu nimo mari na bothi agake oria wanjirire gutie kiukanio kiagaga nderi gikuga haya riu Njoroge ri Kajiado County ri gutiurite gutire gutata miaka iri Kajiado matie mona mbura miaka ino nona tondu ku ni kwa arithia ri tamaka kama bero ya nona kiria gitagwatia kinyeki kia kiria magatagati ka 3 na 4 kinyamu kiagire kuma 75 ginya 150 na gitete muno meri niguo nyendete andu a Kajiado here a meal per day for most families is a miracle kwionera gia kuria kana irio imwe tuge mundu akagiria kainge tugaga ri maita 3 rucini muthenya na utuko kana hwaini riu ona kuona cia rita rimwe tu kana cia rucini kana cia wiri kana cia muthenya ni kiama nyamu ici ciao ri tondu ni kuru ti kwega no na ng'ombe ciao na mburi marendia 3,000 mikufa ng'ombe icio irendio 3,000 taruo no ngimigura ukakuheki no na kumugurira oguo ri no migure ndigagikue no na romiuka we oroka guku kiambu miheke cirendio 3,000 irendio goro muno ni 5,000
mikufa yani ng'ombe rono na komekira rorire Tere mundu retwa Amos Kitili akuithitie ng'ombe 50 kaida ka mieri 3 na no cio tu arari nacio. Had I sold them at the local market they would have given me 2 million. This is a calamity. Adu ne yahutu ne bura ne iratuhitiria ne bura ne twikaga atiriri kama una ndirakena muno ni horo ni uraangaziwo tene tutiraangaziaga maundu ma mang'ara gura monaga thibita kiria session-ini cia mabũrũri ma nanja riu horo ni urorwo nigetha twanjie kumenya ati kuri a Kenya aito na no ngiona Kiambu na Nyeri andu makiheo irio ri kuria kungi andu ni gukua marakua. The government needs to declare drought a national disaster. No nginya kuheo nginya uteithio na no nginya twicirie twita bũrũri Kamau twita bũrũri twicirie atiriri tugwika atia tondu tutingigitura twikaga wono kwarega kura hindi ngi tugeka atia tondu wanjirire Egypt wanjirire Israel mamenyerire ng'aragu makiuhiga magibanga icungwa riria riaga riumaga kuu irigo jaga mai ma kunyua mai mao mari macube magithondekwo itago desalination na kwanja tiga ugoru wa desalination no kwamba wendie ginya cube utigwo na mai ndiroragira documentary ciao cia Grigashai bũrũri ucio wi mbere na nĩ Israeli tina ne ta ithu Israeli akirita account imwe itu ega bũrũri kanini taka jiado yo by maybe no nginya tweciria atiri Kamau tugutura tweterire mai ma mbura nginya ri no na kuhanda miteo ya taru nginya joine cito kuhanda mai matheru tuthukagia rũĩ rũrĩa rũngĩhota gũtuhe mai taru ngira rũĩ rwa Sabaki rũgekinya iria-inĩ rĩo hindi riko rihana ndoro nginya nĩ umenya harĩa mai maingĩrĩra actually ngira beach ciothe cia Malindi kuma mwena ũcio wa Sabaki ũikũrũkĩte ũguo nĩ wonaga beach ĩyo ĩna ndoro na gĩko kĩu kĩanjagia gũkũ Nairobi ndĩthikaya gĩko kĩu na nĩ twĩkaga ũguo ndũthi ha group wone gĩko kiria kiho herugano twana hutia page 2 turikie henda watu turakanio kuhe ciana citũ ya rukorora na ndayo ya rukorora ri ni guthukia ciana citũ na kuratika ni uragite twana 66 twana twakuria bũrũri wa the Gambia rugo kirwo ati dawa ino iretwo ki dawa ino iretwo Premozavin oral solution riu ruhonge rwa urumwe rwa mabũrũri rũrĩa ruronaga ũgima wa mwĩrĩ rwa WHO tiga igweka atia kunyua dawa iyo iretwo Promethazine iyo iretwo Cofex Malin baby cough syrup iyo iretwo Macof baby cough syrup na Magrip cold syrup na ciroma India ni dawa njuru tigana inacio ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe nĩ ruo WHO nĩ rũkanĩtie andũ kũhũthĩra dawa icio tondũ dawa ĩyo ĩrahũthĩra properties kana ingredients iria ithondekete dawa kũringana na rũhonge rũu rwa WHO nĩ ati dawa icio irahũthĩra maũndũ mahĩtũke nĩ mahinda. Dawa icio cina mathĩna maya cirarehera mũndũ anyua kwaja kana abdominal pain kana gagaturwo nĩ nda vomiting gagatahĩka diarrhea gakanjia kũharwo inability to pass urine gakaremwo nĩ gũthuguma headache gakarĩo nĩ mũtwe altered mental state ukona gatiranyitithania maũndũ na acute kidney injury gakanjia kũgĩa na thĩna wa higo mathĩna mau moka mothe no gũkua tiga tikondo it's fatal mundu koguo dawa icio muci menyerere icio igwa cia gwetwo wera wina kana kanini withi gukagurira dawa ya rukorora wa mbeurie kana ire iraerirwo ni WHO ndigakorwo ina thina reke twambe twikirie Kamau ndicokereria turore ngathĩti ndaigura andu akajia ndotha niguo the ni bũrũri wothe niguo the bũrũri korwo ndi uhoti ndacio matingĩhota Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
nĩkĩ mami wa Mahira oka gwĩka gũkũ thaa ici? Mahira, ndindĩte ngĩgwĩta. Kwathire kũ? Tuko pamoja, maishani, tuinuane. Tuko pamoja, maishani, tuinuane. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Haya, ndio soka. Ndio hena andũ maratwĩra ũhoro wa Jude wa Grace wa Kungu. Tukarwo nĩ wa family ya Mudia Woli. Nĩ amwe ngana sister yake. Koguo no macokanĩrĩra meta nyũmba. Ona hĩndĩ gwatuĩkĩte na kwarĩ na mũhuhu atĩ nĩ macokanĩrĩire na magacaria indo icio. Rĩu magĩegeterera cira ũgĩtuo wakĩrĩa warĩ mũhuhu ũguo gũcũthũ tũngĩkĩra mũkonde. Koguo marendwo milioni 777 mangĩkorwo nacio no marehe ndeguohwo. Rĩu ũrĩa ũgũtigwo thĩna-inĩ nĩ ũyũ ũngĩ. Nĩwona no mũiya na mũndũ ũyũ ũtigwo thĩna-inĩ. Ũyũ arateithio nĩ family yao. Ũyũ atigwo Oyo nena kanyamũ tagakanjĩkĩraga. Na ndetigĩra ũhoro wa cira. Nĩguo ũndũ ũcio wekĩkĩte mĩaka igana mĩhĩtũku. Mĩaka 18 mĩthiru. Mĩaka 18 no wĩcirie atĩ we nĩ wahĩtũkire na maũndũ magĩthira. O rĩrĩ tũbia tũrĩa ũrarĩ natwo twathira-rĩ ũkahiũkĩrwo. Mwana ũrĩa waciarirwo hĩndĩ ĩyo nĩ areka form 4. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard cia mũingĩ nĩ njũrutire ndokeirwo nũ indo ciene ndũkanahuti indo ciene wĩrĩagĩre kamũcara gaku njoroge. Na rĩu nona rĩu ta he mũndũ raririe rĩga atĩ nĩ rũrĩrĩ rwitũ rũrahutio. Aca twaumire hau oigire atĩ anga nĩ kĩama gitũ kĩrahutio anga nĩ andũ a mwena witũ wothe. Gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Wohwo nĩwe ũthiaga we wika kamĩtĩ. waruke tha mbia ici. Ndona ngũ cia mũndũ nĩ arĩonaga mbia cia mũingĩ mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ndĩna kadiro wĩra we nĩ kũrarigana we agĩkocirwo goka thutha wa mĩaka 20 no ũrĩage gĩkorwo tarĩ mũkuo ũngĩkorwo wĩ muoyo na kwanja ndĩracokire kũmenya he mũndũ ranjĩrire atĩrĩrĩ na korirwo ima njera no ngĩthiĩ njera wĩna kamũrimũ ũrĩa mũndũ ambagia kwĩra atĩ njanji hĩndĩrenda agakũhe rũtha thiĩ thibitarĩ wathiĩ njera ta makati mũndũ ndarwaraga rĩngĩ aiya mũrimũ ũthiraga ũkahona gakora atĩ gĩthina kĩrĩa kĩragũthumbũraga nĩ gĩathira rĩu ũkanjia kũrealize atĩ maisha nĩ macenjia ukahitwo nĩ kĩriarĩte kĩa njera. Arabu menye njera ndũheagwo irio cia gũtũma atĩ ũtungu hete korwo na mwĩrĩ atĩ wĩna hinya mũingĩ atĩ ũgĩkũrehera mathĩna ma nda atĩ kana kĩ ũrĩaga irio cia kũiga muoyo. Gũtirĩ cepe gũtirĩ luxury aca gũtirĩ luxury na njĩra ya mũndũ njera na thibitarĩ gũtirĩ mũndũ tangĩthiĩ njera na thibitarĩ ndũkanathekerere mũndũ agĩthiĩ njera na ndũkanathekerere mũndũ e thibitarĩ. Kũu nĩ kũndũ gũthiagwo nginya nĩ ma president nĩ kũndũ gũthiagwo nginya nĩ andũ arĩa ũtangĩcirĩria. No thibitarĩ-rĩ nĩ mũrimũ njera nĩ mehia. Aca kwĩ mekuo maigĩrĩirwo ũgĩkahota kuga ndũigĩrĩirwo kata kwĩyaũra kamũrigo kau gakweherera atĩ tiwe nĩgatĩkaga haraihu. Ngathĩti ya The Standard kũrerwo iratĩ kũrarĩ na ngũĩ atĩ kũrĩa mbunge-rĩ ngahĩha nĩ iraumĩrire thutha wa mũthuri ũgwĩtwo Speaker Moses Wetang'ula gũtua itua na arĩa oire ihinda iraya gĩthoma ithaa na kĩndũ nĩ aingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩyo ya 13
na wetangure ka mathabu make na ndakurie kugaidwo ni standing orders na gatiba ya bururi arakorire kiama kia UDA nikio kiri na abunge aria ainge oguo kiama kiu nikio kiagireire guthondeka giti kia majority na gikoro kina uinge thini wa kamite iria cigukorwo igithurima ma ministers maria president atwarite maritwa maukuri abunge na nikurachika atiriri thutha waguo nikuraciriria andũ arĩa megũkorwo magĩtongoria kamĩtĩ itiganĩte thĩinĩ wa mbunge kamĩtĩ iria tũrarĩkanĩire nĩ nene na cikoragwo na uge mũnene mbunge-inĩ kũrĩ na kamĩtĩ ĩtagwo budget appropriation committee ĩno ũrĩa ũroneka ta kũmĩtongoria nĩ mũmbunge wa Kĩharũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro kwĩna kamĩtĩ nditũ mũno na njega ĩtagwo ya transport and infrastructure gũtongorio nĩ Didmas Barasa na nĩ akorwo na cira uyo na cira uyu wa kũraga mũndũ Kimani wa kuria mheshimiwa kuma Moro KK egũtongoria finance committee njega Nelson Koech egũtongoria committee ya defense and foreign affairs committee defense ino ithia tongoragio ni mũmbunge mũtigaire wa kũrĩa Kĩambata nĩ defense Wale wa security. Gwe security na kwe defense. Defense. Ino rari ya mundu tago Adan Keinan. Adan Keinan, okay. Kwe defense na kwe security. Okay. Security ino yari ya Kiamba. Kwa inagi atutigari. Kinegero mheshimiwa wa Gujiri. Wa Korea Nyeri. Okay. Ino rari gereirie nayo. Wajira ni security. Okay. Haya. Kule na kamete ya education ino yanatongorio ni Sabina. Ino yarana irwo mundu gwito Julius Meli kana ni warendekithio hege jaga muno itego ya health ona Sabina ali oku at some point powerful chair of health committee ino yarana irwo mubuga itego Robert Pukose haya kwene na ni kwendekithio mendekithitio nio mekuwa kareke mbio kireng no roneka kirugamirira ma water kamite ya mai water committee kule thini wa bunge no aria moya kamite ndito na cia bata kamite ici nĩ ndito i nĩ cirĩ uge no rito taru mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro akĩrwo marĩgaya gambia loyalty fidelity faithfulness Reke twabe tuthitwe nĩ atĩrĩ nĩkĩ gĩtũ kĩa minority na majority kĩrateng'eragio ũguo page 4 gĩtũ kĩu kĩuge na gĩtũthendi na nĩ kĩrĩ tũthendi na gĩtũbeca no thũire haya rĩu rĩ twabe tuone me abunge tondũ erĩ nĩ abunge majority na minority majority leader Kimani Ichung'wa wa mbere no nginya beheo 768 iria iheagwo mũmbunge mushara mushara wa mũmbunge mũmbunge rego 768 iria ikoragwo nĩ 460 mushara 150 allowance salary market adjustment no ndimenyaga ikorwo ikiuga atia nĩ 157 no ciongererwo kũringana na ũrĩa ciringi ĩrambata na tondũ nĩ mũmbunge akĩheo 710 weheo 768 na cover ciao iria ciothe maheagwo marĩa bunge nĩ inpatient, outpatient, maternity, dental na optical no nĩ gũkĩrĩ other benefits cia mũndũ gũkorwo ena gĩtĩ kũrĩa bunge kĩa majority kana minority nĩ ũkwamba ũnengerwo ciringi milioni 7 na 500,000 ũgũre mũtoka ũrĩa njĩtaga mũraũ na icio ndũgwĩtio kĩndũ ũngĩthiĩ ona ũgũre na yaku no itigũkĩra 7.5 million ngari ĩtegũkĩra 3000 cc gacerwa plus nĩ kũmenya ngari ĩyo nĩ ĩrĩkũ 3000 cc ngari ĩyo Njoroge twakũgũrĩra rĩ nĩgetha ĩgĩe na yonekaga ina riri ĩbararĩ ĩkĩhuti ũguo ga scratch ĩgatwarwo kwa kambuni ĩkarorwo rĩ one tondũ nĩ ngari ya mũtongoria ti ngari ya gũikaraga na rũkũngũ nĩ ngari ĩbatiĩ gũikaraga ĩtheru maintainetwo wega ngari ĩyo tũrĩmĩheaga ciringi 356 o mweri kũmĩ-maintain ũguo ngari ĩyo o mũthenya tũrakũne mbia cigana 356 icio nĩ cia mweri o mũthenya nĩ 10,000 na idio ti cia maguta nĩ cia kũ-maintain ngari ĩyo ngari ikare ĩtheru akĩrĩa mũtongoria no ngari ĩkorwo na gĩko haha ũguo ndĩkũhurwo na ndĩgũtwarwo kaos ndĩkũhurwo na wipes tondũ rĩrĩ yaigĩrwo 300,000 o mweri cia maintenance allowance tareke njĩka ithabu tuone nĩ mbia cigana o mũthenya
na cia kwingiri 12 ekatuone calculator akiri hana tuna time 356,525 to divide na that onekira that wanu ndakaige ni twa muia thiku imwe hindi ciroka 11,000 na 500 icio ni o muthenya ongira mota kugura wipes cia kumihuraga na tumanungi wega na mai ma minoro ino nginya gwikira kateini akiri mbeca cikire nyingi haya undu ucio ngire ni tugucoka tukuhe maguta ke karatathi gaka tondu ile itiuma maguta ile magana ngiri 300 cia maguta tukuhe maguta na tugakwira no bata ndugakirie ngiri 353 cia maguta ri turagutaria ciringi 116 per kilometer no itigakire 353 haya nitugucoka tutirona guo ni gwikuiganu nitukuhe ngiri 15 cia airtime kuhura thimu ngiri 15 oguo muthenya cingi 500 tareke ngwire ka undu mundu yo nangikirirwo postpaid for example ekirwo postpaid ya ngiri 5 ri ndanginina kuhura thimu no tukumuhe ngiri cigana 15 cia kuhura thimu mundu uyu Njoroge ri ni mutongoria wa bata muno kuria tondu na twira special twake araruta ri kuria bunge ri hindi iria kuruta tumaira tu twa mwanya ri ni turi muneaga o mweri ngiri 150 ongerera hau ngirigana ria 50 special icio ni special GT allowance ni tondu ni ari ukaga tongoria kamite cia bunge nake ni ari ukahoringe kuona mugeni kana ki ku bunge tukumuhe ngirigana ria 50 special GT allowance ni ari tukagirirwo ku akicira na andu matiganite ara maramukora ngari iria turame maintain ri anati twambire twamuhe ya milioni 7 bure iyo ni twamucokeria mbire ciothe agura riu twacoka riu tukumuhe roni rungi angenda ngari ingire tukumuhe roni rwa milioni 8 yes 8 million kalon ya kalon agenda guikara nyumba ni tukumuhe up to 35 million ya mortgage agure aikare wega kundu kwega ni mutongoria ikari gitikene netia kamau nikiri yani Njoroge no atiriri maintenance ya ngari 300 per month ri cio ni witangi twarie ma cio ni bia nyingi muno mundu mangi mothe ona no tukiuranie yani meri iri 700 iyo ti pro box ta multiply mwaka mugima ni mbeca cigana mwaka mugima reke ngwire mbeca iria tukune mundu ucio 350 what 6000 525 times 12 right tukumuna milioni 4 na ngiri 278 cia ku maintain na wa mbere tutirahura mubunge ore othuretwo ni wira ucio turarora kiria kiraheo na mbeca icio tutie na thina na no ikarire gite acha ndo na aria marari ko noguo marekire nikwaja tuthikie mujanji go tondu aria marari kuo ri ona nio mararete kuria gire mubunge uyu wina gacira kararuguririo ti ora ikarire gite kiu Mheshimiwa Kimunya ni orari majority na hindi yange kiari na Aden Duale koguo ri tutirarora ati no raikarire kana no ikarire turarora ati kirari na kina mbeca nyingi muno cina witangi tondu kwaria mari ici cia mandire maintenance ri ici cia mileage ri tondu no gugithia ragithie ri ni sawa cia maguta ni sawa no maintenance ya ngari ri na ngiri 150 special ni cia ki sure twarie ma ngiri 500 stari na cia thikũ mundu umwe ati na rugo menya tutinge mutunyukithia tondu acio ange marari ho ni marari tunyukithia ni tuthi page 7 tuone bicha cia ma speaker ma speaker ona nige tukimamenye muno aria magitu kuhiriria matokonie ye maitho makwa mathi magwite haria Murang'a ka ndakora mheshimiwa riu mari to honorable naoi ni honorable Johnson Mukuha speaker wa county ya Murang'a mundu ni ndana mureha ni architect yes haya county ya Kiambu speaker wa Kiambu honorable Charles Murugaru andege mamwe wa Kirithiongo ko ni kuria riri ko mucino ni ha acha niguo kwa joka wa Githunguri Dairies hau ni gathaje Githunguri gathaje ikino Githunguri etagwo wakiri Charles Thiongo niwe speaker wa county ya Kiambu speaker wa county ya Kirinyaga ni Mheshimiwa Muteti Muremi aya na maretwa mega Muteti Muremi
Muteti Murimi niwe speaker wa Kirinyaga. Kora mutana githungu gigo politician farmer. By the way, Muteti Murimi. Ndimo wega no ni tukumumenya ni tugwikara tukimamenyaga. Speaker wa county ya Nyeri. We arari mheshimiwa, arari mubunge tene. Korea. Tetu kana Nyeri town. Tetu yes. Mheshimiwa James Mwangi Gishuhe niwe speaker wa county ya Nyeri. Tuthie county ya Nyandarua. Mheshimiwa Steven Washira wa Iganjo niwe speaker niwe kuya Handegwa wa Home. Yes. Haya acio ni atano. Tuthie county ya Meru. Tuthie Ebu hau iguru. Hau iguru. Speaker wa Ebu county aretwo Josiah Muriithi Dhiriku. Ucio niwe wi Ebu. Tharakanithi aretwo Johnny Babu. Johnny Babu. Meru ni turamuona hando. Ni ucio tana coka thutha wa Tharakanithi. Tharakanithi ndamiona. Aretwo Honorable Ayub Vundi Solomon. Ayubu Vundi Solomon. Yes. Kuria Meru. Yes. Haya tuthie Nakuru county. Speaker Nakuru county kiraraini yake ere kuma thi ni Joel Karori Maina. Yes. Joel Karori Maina. Narok ni Honorable mariga ni huna Naikuru. Na ndona irathi na namba. Koguo waima Naikuru uthie Narok gukora David Oledikir. Haya Kajiado Justus Olengoso. Haya toma hau ri Nairobi Kennedy Ng'ondi. Nairobi mathura Ng'ondi. Ng'ondi niwe speaker Nairobi. Ng'ondi ri Ng'ondi niwe speaker wa Nairobi. Icio ne county cigana 1 2 3 4 5 6 7. Bere kwali Alex Ole Magelo itiko. Hede kathirikari cia county cio kai. Urora karire ria muco. Etagwo atia? Mutura Benson. Ni hari ungi urari gatagati-ini kau. Hede ginya Elachi ariho. Riu aretwo Ng'ondi. Kennedy niwe speaker wa na riu ikumwe speaker bati kiama kimwe na governor. Taru Nairobi ni kumwe kwa ati speaker ndari kiama kimwe na governor. Ona guku Meru ri speaker ri ndari tondu governor wa Meru athurirwo na kiama giake independent. Haya county ya Laikipia speaker retwo Honorable Lantano na Baala no speaker wa Laikipia. Riu kuria mataraiguana ri mutigo ikara thimo gicire muona ni atia. Niguo agikorwo governor na speaker tia mwena omo. Tondu guo niguo gwagithire niguo muingi uronire kwagirire. Turikireirie tuone tuthi page 10 niguo kurita page 10 ira point of collection please. Bugeo ya mwisho ri iraumire ri uri urari chair wa security ni Mheshimiwa Mwathi wa kura Limuru ni wawaire kuma kuri Mheshimiwa Koinange. Mheshimiwa Gojiri ari member wa kamiti yoi. It's okay no problem gutiri tutimenya akira kindu na nitukenaga muno hindira mundu to correct. That's a very good timely correction Haya page 10 ri Raila Odinga tutimwirigite kuma hindiria kuma ru maundu mara makoretwo kuo magi siasa